Makĩaria hĩndĩ ya gũcangithia mbeca cia kũrĩhĩra arutwo bithi arĩa matehotete wodi-inĩ ya Mũcirũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ntulele, atongoria aya maugĩte Gachagua kuma ahagũrwo akoretwo akĩgeria ũrĩa angĩgayũkania Akenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, makĩũria Akenya matikamũthikĩrĩrie na mathiĩ na mbere kũrũgama na William Ruto nginya mwaka ũkĩte hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2027. Yeye anakaa kama ile matatu ambaye haina insurance na haina certificate, haiwezi kufika kwa lami, ni broker tu ya kubeba watu. Mheshimiwa William Ruto started markets hapa Narok East. The two markets ambayo zimemalizwa ni ya Narok East. If Gachagua doesn't know that 38 kilometers ya lami iko Narok East. Atongoria aya marauga Gachagua akoretwo agĩũkĩrĩra atongoria akĩgeria kũmamenithania na mũingĩ, rĩu makĩhoya aikari a Narok maikare na ũrũmwe na matikamũthikĩrĩrie. Yeye anaongea mpaka anasema maneno ya rais sijui gani gani. Hiyo uchochezi yako mpaka itafika mwisho. Wewe ujue huna ruhusa ya kuzungumzia maneno ya rais na kumkejeli, na hiyo tabia ambayo umeanza siku hizi ya kuingililia mpaka familia ya rais. He don't know huyu mtu ana preach ukabila akisema anakuja watu wake. Hakuna mtu wa Gachagua hapa. Watu wa Narok East ni watu wa Narok East. Either Mjaluo, Mkisii ako hapa, Masai ako hapa, wote na Mkikuyu ako hapo. All of them are watu wa Narok East. Na tunataka kusema tunaomba nyinyi muendelee na umoja. Ile maneno inaendeshwa na Mheshimiwa the former, the impeached deputy president, tunataka kuambia Narok inataka amani. Cheruiyot arauga arĩa metereire Ruto na atongoria a ODM magayũkane mariganĩrwo kaimana kuona muoroto wao nĩ ũrĩa Kenya mangĩgunĩka no ti kũgayũkana. Heshimu sisi kwa sababu tuko pamoja katika broad base. Yaani wale ndugu zetu wa ODM, sisi wa UDA, si mnajua sasa tunafanya kazi pamoja. Tunashikanisha Kenya, tunahakikisha kwamba maendeleo inaelekea kila kona ya Kenya. Akenya makĩhoywo mathiĩ na mbere kũnyita mbaru ũtongoria wa William Ruto na marũgame nake agĩetha itĩna rĩake rĩa kerĩ. Leo tunataka rais ashinde kura kwa zaidi ya kura milioni 2, milioni 3, sio ile ya wakati ile, si namna hiyo? Hebu tuweke mkono ya two term, two term, two term, two term, two term. Mimi nauliza nyinyi, kama Ruto anawaletea maendeleo, kuna mwingine anaweza kuja kuwadanganya? Kuna mwenye anakuja kuwadanganya? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua.